Wow, amazing. Etagwo Njoroge James na Phyllis Buthia na rwĩmbo rũthakama gĩtũigue. Ngai, nĩ twagũthaitha, gĩtũigue, gĩtũigue. Amen. Na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ aiguaga. Na mũini ũyũ ũgwĩtwo Njoroge James nĩ tuned, by the way. Oh. Ona ndikũmenyaga nĩ tuned. Oh. Nimeona alikuwa kwa maombi, amesema amen mob sana. Amen, amen, amen. Na Ngai witũ arokĩgocwo. All the way from UK. All the way from the city of London. And last time I ministered from Gwetagwo Somerset, 3 hours away from London. Yes. Kwĩnayo? No, it's summer. Oh. Yes. Koguo Koguo ĩ nĩ summer, nĩ hĩndĩ mena riũa rĩu, nĩ hĩndĩ marekĩra tũng'ere. Yes, na they are happy. Oh, wow. They are happy. Although it's not very hot. Yeah. But I'm No happy. gũkĩrĩ na heho mũno. Gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ Ngai agakũhe tha cia rũgendo Amen. na ũgathiĩ na ũgacoka Amen. na ũgatũkora na ũgakora rĩu Bũrũri ũrĩ the same. Ũrĩ the same na mũirĩtu mũthaka ũkoragwo gũkũ. Yes. Ĩĩ, tondũ Stacy. no nginyanagia twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũthaka ũyũ arathimire mũirĩtu ũyũ naguo. Yes, she's so beautiful. Ana kadoli. Na ndirauga nĩ mũthaka mwambĩrĩrie kũmwandama. Hapana, tuko hapa tunamlinda. Eh, sisi ndio jeshi lake. Yes, very, very true. Yes. Na Ngai witũ arogocwo mũno, nĩ akoretwo Ngai mwega. Amen. Na Minister Alice, hena ũgarũrũku thiĩte na mbere kuona thĩinĩ wa bũrũri witũ. Yes. And I am so so happy. You're happy. Very, very Yes, happy. nĩndakwĩrire, andũ metĩkĩra kũhoya rĩ, maũndũ nĩ magũcenjia. Yes. Ngai. And maũndũ nĩ magũcenjia. Yes. Na megũthiĩ macenjetie biũ biũ biũ. Magũthiĩ macenjetie. Ona maũndũ marĩa tũraigua rĩ, tũtige kũmakio nĩmo. Oh, wow. Tũtige kũhahũka. Ona wahota kuona sometimes tũrona maũndũ mamwe, ũkaigua ta ũngĩ thitũka ngoro, but gũtirĩ, there is no reason, gũtirĩ reason ya kũmaka. Yes, gwa maru-inĩ. Yes, tũgwe maru-inĩ. Yes. Ĩyo nĩyo ndawa. Ĩyo nĩyo ndawa. Tondũ nũngĩrora ibuku rĩa Ngai riugaga atĩrĩrĩ, Joshua rĩrĩa athire kuoya the city of Jericho, Mwathani amerire atĩrĩrĩ, mũthenya wa mbere mũgũthiũrũrũka Jericho, itũra rĩa Jericho, mũrĩthiũrũrũkĩte mũkirĩte ki. Mũtikarie, mũtigeke ũndũ, mũthiũrũrũke. The second day, mũthiũrũrũke rĩngĩ. The third day, mũrĩthiũrũrũke rĩngĩ mũkirĩte ki. The fourth day, mũrĩthiũrũrũke. The fifth day, You do the same. You do the same. Mũthiĩ once mũgĩthiũrũrũka mũkirĩte ki. No rĩu imagine andũ arĩa mamonaga magĩthiũrũrũka, arĩa marĩ inside Jericho. Na thingo cia Jericho ciarĩ so thick atĩ nyũmba ya mũtumia ũrĩa wetagwo Rahab yarĩ rũthingo-inĩ. No imagine rũthingo rĩ so thick atĩ nyũmba yaku rĩ is part of the rũthingo. That is how thick it was. It was such a strong city. Thingo cia Jericho was so thick atĩ nĩ ũngĩakire nyũmba hau. Ciarĩ thingo cia hinya. Yarĩ thingo cia hinya. Wow, great. Na Ngai akĩmera mũtigeke ũndũ, mũtikuoya itimũ, mũtikuoya any weapon, mũgũthiũrũrũka mũkirĩte ki, the first day, the second day, the third day, the fourth day, the fifth day, the sixth day, until the seventh. No mũthenya wa mũgwanja akĩmera atĩrĩrĩ, mũgũthiũrũrũka rũthingo rũu seven times, and on the seventh time, mũhuhe the shofar, mugĩrĩrie na mũkene na muge mbu, nĩguo rũthingo rwagũire. Gũtirĩ itimũ rĩoirwo. Aca. Gũtiarĩ na haro, gũtirĩ na kĩndũ gĩekirwo, because rĩrĩa mathiũrũrũkaga ũũ, magĩthiũrũrũka, magĩthiũrũrũkia makinya rĩ, the foundations of the walls cianjirie gũ crack. Magĩthiũrũrũka rĩa kerĩ, the walls, the foundations are becoming weaker. The third day, the foundations are becoming weaker. The fourth day, the foundations are becoming weaker. Rũthingo rwagũire the seventh day. Yes. So the foundation was becoming weaker and weaker and weaker and weaker. Every day. Every day. Kwa hinya wa The Ngai. more na rĩu rĩ, reke ngũrie atĩrĩrĩ, in fact, that story nĩ ndĩmĩendete mũno tondũ wa rĩrĩ, nĩ nyũmagĩrĩria, tondũ rĩmwe wahota kũhoya ũkona gũtirĩ ũndũ ũra happen. Yes, gũkirĩte ki. Ũkirĩte ki. Mũno. Na hĩndĩ ĩyo gũkirĩte ki, ũkahoya gũkirĩte ki, ũkahoya, ndũrona change, ndũrona change, ndũrona change, but one day ũkona mũndũ nĩ okĩra, nĩ auma thibitarĩ, nĩ aheo rũtha. Tukahoera bururi, gutiri undu turona ugicenjia, maundu marathie mahanĩte ta gũthũka marathuka, but there is something that is happening. Ngai kũrĩ ũndũ areka. The foundations nĩ araruta, because from the inside kũrĩ ũndũ areka. The foundations cikwa igathiĩ ikĩwikenaga, ikĩwikenaga, arathiĩ akĩwikenaga arĩa marehera gĩthũri, agathiĩ akĩwikenaga maũndũ. Eventually ũkona bũrũri nĩ wagĩra. But if you had not prayed, maũndũ nĩ gũthũka mangĩathũkire. Ona kũrĩ hĩndĩ tũhoyaga ũkona maniĩ gũtirĩ ũndũ ndĩreka. And there is a time, Gathoni, let me explain to you mahoya ũrĩa mekaga rĩ. Rĩmwe nĩ ũhoyaga, ũkahoya, ũkahoya, ũkahoera ũndũ, ũkahoera ũndũ, kana ona rĩmwe ũgatigana naguo, ũkauga, "Niĩ ndarĩkia na nĩ ndagũtigĩra Ngai," na ũndũ ũcio ndũnacenjia. Ũgacoka ũgakira, gũgakira ki, ũkaigua gĩ silence kĩngĩ gĩtarĩ normal. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, Mwathani, What is not happening? What is not happening? Ũkaigua nginya tũngĩtuĩka discouraged Yes, of at that course. time. Ĩ ningĩ rĩ mũndũ. Nĩguo. But you know what is happening at that time? Tondũ wanathiĩ na ndege rĩ, harĩ handũ ndege ĩkĩũmbũka ũguo rĩ, yũmbũkaga with a lot of turbulence, tondũ no nginya yoe yume thĩ yambate igũrũ. Is a lot of turbulence. Gũkoragwo na gĩ turbulence kĩingĩ, matu na kĩ na kĩ na kĩ. No rĩrĩa ũrathiĩ kũndũ ta kũraihu ũguo, let's even say ũrathiĩ ta US ũguo rĩ, harĩ handũ ndege ĩkinyaga ĩgakira ki. Yeah, ya gain ground. Harĩ handũ yambataga about 3000 feet above the ground, ĩgakira ki, atĩ no ũrie, kaĩ ndege ĩno ĩtarathiĩ? Kaĩ tũtarĩ ikinya? Tondũ ĩkirĩte ki, gũtirĩ even turbulence. In fact, ona no ũikare ũguo uge atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ nĩ atĩa gũthire na ndege, tũtirathiĩ. Una feel kama uko tu. Kama uko tu, because the speed at that time, It is very ndege ĩrathiĩ speed ĩngĩ ĩtarĩ yonekana. And it has gained momentum. Rĩu nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ. Ĩthiaga very quiet, and that is the highest speed. Rĩrĩa ũraigua gũkirĩte, ũhoete, nĩ warahoire, kũrarĩ na turbulence, ũkahoya, ũkahoya, kũrarĩ na nĩ kwambata ũrambataga, because mahoya nĩ magũtũmaga ũgain ground, ũgain stature, ũgain rank with God. Yes, gũtirĩ ũndũ ũngĩ gain rank without, except in prayer. Ũka ascend to a level where gũgakira. Hĩndĩ ĩyo Ngai araruta wĩra a thousand times more faster. Yes. Already. Yes, because ona ndege ĩyo ĩgĩthiĩ rĩ, ĩthiaga ĩkirĩte wuu, ũkirĩte ki ki ki, but at some point ũkona nĩ mwanja gũkinya. Yes. Finally. Finally. Then you land. It's the same thing. Mahoya nĩguo mekaga. Foundations ithiaga iga working. God is working on the foundations. God is continually working as people are praying. Ngai nĩ araruta wĩra, Ngai nĩ araruta wĩra, Ngai nĩ araruta wĩra. He is working, he is working, he is working, he is working. Then eventually gũgakira, inegene rĩgathira, andũ magakira, ũkarigwo what is going on. Then at that time nĩndio nĩguo Ngai araruta wĩra. Amazing. Yes. Ta rĩu nĩ gũgũkinya ihinda wĩitangi wa thakame ukwishe kabisa. Lazima itaisha. Kabisa. Lazima itaisha. No ĩgũthira andũ mokĩra na twetĩkĩra Ngai. Yes. Kũrĩ na condition. Kũrĩ na condition. Mokĩre. Yes. Na Na twĩtane na mahoe. igũrũ. Yes. When we are many praying for a nation, Ngai nĩ agũteithia bũrũri witũ. Bũrũri ndũkũgwa na ndũkũhĩa. But there is a scripture ũmũthĩ. Matthew chapter 13. Matthew, Mathayo chapter 13 nĩguo ngwendaga twanjĩrĩrie ũmũthĩ. Mathayo 13 rĩ, mũhari wa 15 yugaga atĩrĩrĩ. It's a very powerful scripture. Mathayo chapter 13. Yeah. Ona tũngĩanjĩrĩria 13. Mathayo- 13 13. All right. Mathayo 13 13. Ndĩmaragĩria na ngerekano nĩ ũndũ maroraga na mationaga, na magathikĩrĩria na matiguaga, ona kana magataũkĩrwo nĩ ũndũ. Yani Ngai araria, matiraigua. Hatusikii. Na nĩkĩo Ngai aragĩria arutwo ake na ngerekano, akamera atĩrĩrĩ, rekei hũthĩre ngerekano, tondũ mũtira ndamwĩra maũndũ mũtikũ understand. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, verse 14, acio nĩo mũnabii Isaia aragia ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa oigire atĩrĩrĩ, andũ aya magathikagĩrĩria na matikaigua. Makaroraga na matione. Matione. Verse 15 nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ momĩtie. Ngoro. Nĩkĩ kĩratũma mage kũigua? Nĩkĩ kĩratũma mage kuona? Nĩ tondũ nĩ momĩtie ngoro, makahinga matũ na makahinga maitho. Tiga nĩ ũguo, no tiga rĩu, tiga nĩ ũndũ momĩtie ngoro na makahinga matũ na makahinga maitho rĩ, tiga nĩ ũguo rĩ, no mone na maitho na maigue na matũ na ngoro ciao itaũkĩrwo, nao makĩnjokerere na niĩ ndĩmahonie. Mangĩtĩkĩra kwaga kũmia ngoro. Yes, mangĩtĩkĩra kwaga kũmia. Ũngĩũmia ngoro rĩ, ndũiguaga na nduonaga. True. Ngai arĩ haha just in your face na ndũramuona. Ũrauga, "Ngai, where are you, God?" Na arĩ haha. Na arĩ haha. Ũgacoka matũ maku ndũraigua. Ngai agakwĩra atĩrĩrĩ, "Let's not go in this direction. Let's not do this." No nĩwomirie ngoro rĩ, ũgathiĩ ona mwena ũcio. Yes, ti atĩ Ngai ndararia. Nĩ Ti atĩ Ngai araria ndarakũhe already. direction. Ngai ndarakwĩra tiga gũtwarana na Kamau. Nĩ arakwĩra, no nĩ ũmĩtie ngoro. Ndĩrenda o No Kamau. Ngai, ĩ, ndĩrenda Kamau, na rĩngĩ mũthuri waku maybe nĩ Otieno. My goodness. Ibuku rĩngĩ rĩkauga atĩrĩrĩ, korwo tiga nĩ ũguo, tiga nĩ ũndũ momĩtie ngoro rĩ, na makahinga matũ rĩ, tiga nĩ ũguo, no mone na maitho na no maigue na matũ, matũ mao, na ngoro ciao itaũkĩrwo, nao makĩnjokerere na niĩ ndĩmahonie. Agacoka gwa atĩ verse 16, kaĩ inyuĩ mũrĩ arathime ĩ, amu maitho manyu nĩ monaga na matũ manyu makaigua. Makaigua. Yes. Andũ arĩa maraigua rĩ, na arĩa marahota gũtaũkĩrwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ, mũrĩ arathime. They are blessed. You're blessed. You're blessed when you can hear God. You're blessed when you can see God. When you're blessed when you can understand the mysteries. Ibuku rĩrĩ rĩa Ngai rĩtikoragwo rĩrĩ complicated. Yes. It is us who complicates. Nĩ ithuĩ tũcomplicataga na tũgacomplicatĩrwo nĩgetha tuonio ũrĩa tũtangĩ understand. Ngũria atĩrĩrĩ, nĩ wathomire Njũria. physics? Yes, I did. No, can you understand physics? Wow. Physics is harder than this. Na kwanza I did well. Ĩ, mathabu ma high school na nĩguo matũheaga pressure. Eh, hesabu achana nayo. Na nĩ twahĩtũkire. Yes, we Nĩguo. did. But how come kiugo kĩa Ngai tũtingĩ understand? By the way. Yes, kiugo kĩa Ngai tũtira understand. Na ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai rĩ, mwandĩki mũkoragwo nake ũrĩa wakĩandĩkire, no mũrie kĩũria. Yes, nĩkĩ tũraga ku understand? Akauga atĩ nĩ ngoro tũmĩtie. Arabu rĩ, kũringana na ibuku rĩrĩ, reke ngwĩre Gathoni, this scripture twathoma rĩ, tũngĩaga kũmia ngoro, nĩ tũkuona ũrĩa Ngai areka na nĩ tũkuona ũrĩa ngoma areka. Yes, you will see a pattern. Na nĩ ndakwĩrire sometimes back, na nĩguo ngwendaga gũcokera, because at least now when I repeat, when we are recording, andũ nĩ makũhota kũrefer. 2027, gĩthurano gĩkĩ kĩroka gĩa 2027 rĩ, you can already see maũndũ ũrĩa marathiĩ marorete. Eh, yes, I can. Kwĩna maũndũ kwĩhũra gĩthũri na kĩ na kĩ. But ngoma nĩ pattern yathondekete ya bũrũri witũ. Yes, enda gũcokera ũrĩa ekire 2017. Yes. Rĩu rĩ, nĩgetha akorwo nĩ gwĩka ũrĩa ekire 2017, nĩ ithuĩ tũkũhana tarĩ ithuĩ tũramwĩtĩkĩria ama? Kibuku rĩngĩ rĩrauga atĩrĩrĩ, mwĩna maitho na No mũtirona, tũtirona. mwĩna matũ no No mũtiraigua. tũtiraigua. Okay. Yes, ngoma ndakoragwo na ũndũ mwerũ, akoragwo atĩ strategy njerũ. Strategy yake ĩkoragwo gũcokera ũrĩa ekire. Yes, angĩona andũ matiokĩrire hĩndĩ ĩyo rĩ, na matirĩ marokĩra na matirona nginya thaa ici ũrĩa arenda gwĩka rĩ, agũcokera ũrĩa ekire 2017. Bũrũri wa Kenya wagĩire the bloodiest election, andũ aingĩ magĩkua, ĩtiguo? Yes. Thakame nyingĩ ĩgĩtangwo, maũndũ maingĩ kwarĩ na maũndũ mawaganu matarĩ mega, nĩ waririkana? Is it 207 ama? 207, is it? Yes, 207. I think it is 207. Is it Not 207? 2017. It is not 2017. It is 2007. It's 207. Yes, Yes, 207. yes, Sorry. 207. 207. It was tutitwagĩa na gĩthurano gĩitangĩtwo thakame ta that time. Yes. Nĩ waririkana? Yes, kwarĩ kũhiũ. Kwarĩ kũhiũ. Mũno, Na andũ mũno, makĩũragwo, andũ aingĩ mũno. Mũno. Nwanyita? Yes. Na a lot of things happened, a lot of destruction ĩkĩ happen. Ngoma arenda gũcokera the same thing in 2027. Yes, and it will be 20 years since 207. Yes. Ndakoragwo na ũndũ mũgeni atĩ akoragwo atĩ rĩu ũmũthĩ ngome na strategy atĩ rĩu out of this world. In fact, ibuku rĩa Ngai riugaga atĩa? There is nothing new under the sun. Nothing new, of course. There is nothing new under the sun. Arenda gũtũgũcokera Maybe, God forbid. the same Honestly. thing. No rĩu tondũ nĩ tũrona twĩna maitho rĩ, no inyuĩ mũrona na maitho rĩ, na mũraigua na matũ rĩ, kaĩ mũrĩ arathime? Inyuĩ mũrona na inyuĩ mũrona mũraigua. Na inyuĩ mũraigua mũrĩ kĩ? Okay, mũrĩ arathime. Mũrĩ arathime. No mũndũ ũtaraigua na ndarona rĩ, nĩguo ibuku rĩa Ngai riugaga atĩrĩrĩ, atĩ while men slept, ngoma nĩokire akĩhanda thawani. Andũ marĩ kũ? Metoro. Ĩĩ, metoro. Ngoma okaga akahanda thawani andũ metoro, mũrĩmi arĩ toro. Yes. Akahanda kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Akahanda kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Wahandire mbembe, wakora kũu thĩinĩ kwĩna mĩtĩ, manyamũ maramera. While men slept, the enemy sowed tares. No tũkomire nĩguo ngoma angĩhanda. No rĩu tũngĩmenya pattern ya ngoma rĩ, atĩ 20 years arenda gũcokera ũrĩa ekire 20 years ago, koguo tũkĩre na ihenya tũmũhĩte rĩ, gũtinda gũcokera. No tũngĩaga gũtaũkĩrwo rĩ, nĩ tũgũkorererwo. Twĩna matũ na tũtiraigua, ndĩmaragĩria na matiraigua. Yes, atĩ andũ aya nĩo Isaiah augaga atĩrĩrĩ, na this is Isaiah chapter 6, atĩ andũ aya rĩ magathikagĩrĩria na matikaigua, makaroraga na matione, nĩ kũmia ngoro. Tũngĩrekerera Ngai atuonie na atũhingũre maitho rĩ, gũtingĩthiĩ ũrĩa ngoma arenda gũthiĩ as 2020 27, ũrĩa ekire 207. Yes. Na nĩkĩo tũmũkũmithagia. No nginya tũkĩre Mũno, rĩu. In fact, this time, with this understanding, with this revelation, no nginya tũkĩre tũmwĩre wekire ũguo 207, ũgĩtũhobanĩria suddenly tũtoĩ, but this time ndũkũhota We gwĩka are not ũguo. going to We are allow alert. you. Yes. Nĩ tũkĩrĩte rĩu, nĩ tũreigua kĩroho. Andũ nĩ marahoya Mombasa, andũ nĩ marahoya Lodwar, andũ nĩ marahoya Turukana, andũ nĩ marahoya Wajia, andũ nĩ marahoya Mandera. Nĩ tũrahoya. Every county. Tũngĩũkĩra. Every county people Every are county. praying. Na nĩkĩo ũrona about the whole of May, Ngai atwĩrire tũhoere every county 47 days. Ũkĩrai mũhoe for 47 days, every county, every county. Na the most thing Ngai atwĩraga tũhoere rĩ, nĩ andũ mokĩre in those counties akũhoya. Ngai ũkĩrie intercessors Wajia, Ngai ũkĩrie intercessors Lodwar, Ngai ũkĩrie intercessors Garissa, Ngai ũkĩrie intercessors in every part of the country, nĩgetha mahoe gũtikahane ũrĩa kwahanire in 20 in 207. And you know, number 20 is very significant. Yes. How now? Number 20 nĩ namba ya, you see, I've always told you, number 7 is the number of completion. Number 3 is the number of Trinity, God the Father, God the Son, and God the God Holy the Holy Spirit. Spirit, So number 3 is the number of the Trinity. Number 7 is the number of completion. Number 9 is the year, is the number of birth, mweri 9, nikio mwana akuagwo mieri Mieri 9. 9, Nwanyita? Yes. So after that there is something new. So every September is a new birth. Na nikio wonaga even the devil that time arutaga ũrimũ mũno. Yes, September, September nĩwonaga ũrĩa andũ makuaga. We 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 we. Yes. So number 20 ĩmaanishaga spiritual awakening. Koguo rĩ, Ngai abangĩte bũrũri ũyũ ũkĩre kĩroho, spiritual reawakening, revival, andũ mokĩre mamenye Ngai, makoragwo tũrahoya everywhere na nĩ tũragoca Ngai na bũrũri ũyũ ũthiĩ ũgũcenjie. No nĩ wona ngoma kĩrĩa arehete, nĩgetha gũtikagĩe na kĩ na spiritual awakening. Yes. Andũ matukanĩrwo. Andũ matukanĩrwo, andũ moragane. Koguo rĩ, Ngai abangĩte bũrũri ũyũ ũkorwo na spiritual reawakening. Ngoma nake tondũ nĩ aramenya rĩ, akarehe kĩhuhũkanio nĩgetha ũhoro ũcio ndũkathi na ndũga take place. Nonyita? Yes. Because there is a prophetic word for Kenya. There is a prophetic word for you. Guti mutakoragwo na kiugo kia Ngai uria ugite iguru ria maica maitu, iguru ria bururi witu. Ngai augite bururi uyu niguo ugakorwo uri bururi ta riu ungirora Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya is the strongest. Ungirora Ethiopia, ino Ethiopians moka guku makagega. Nĩ ũrĩa kũhana. Ĩni. They excited. Muona ta marĩ Europe. So wanaona beautiful, beautiful Beautiful country. road, ati highway, mambaga makarora highway uguo makamba makagega. The countries that surround us, Somalia, Sudan, Congo, Kenya is the strongest. Tũcoke twanange ta Tucoke twanange. mĩanangĩko ĩrĩa Nwanyita? ĩrakorwo gũkũ. Koguo Ngai arenda atĩrĩrĩ, for those countries, nĩgetha nao mabũrũri macio nao magĩre rĩ, arendaga the Kenya, the bũrũri wa Kenya ũkĩre spiritually. Then the revival spread to all these other countries. Nake ngoma nĩũĩ ũngĩkoma ngoma arehete ũitangi wa thakame, nĩ aramenya ũrĩa Ngai arabanga. Mũngĩaga gũtaũkĩrwo rĩ, tũkũnyitana na ithuĩ twanjie kuoya mabanga tũtemangane handũ ha gwĩka atĩa? Handũ ha Kũhoya. Kũhoya. Nĩgetha wendi wa Ngai wĩke atĩa? Ũkinyanĩre. Ũkinyanĩre. So we avoid saying tit for tat. Tit for tat what? No, this is time to pray. This is a time My to pray. goodness. This is a time for the church gũkĩra na ndũkarore anga ithe ndiakwĩrire last time, don't look at anga mũndũ nĩ mwakanitha ĩrĩkũ. Just grab whoever it is, ũmwĩre ũkai tũhoe. Yes, nĩgetha wendi wa Ngai ũkinyanĩre, nĩgetha mĩbango ya ngoma Ngai ngoma ndakaharaganie mĩbango ya Ngai. Na Ngai ara need one person ama two people makũgĩa na kĩ, makũgĩa na gũtaũkĩrwo ũrĩa ihinda nĩ rĩrĩkũ, ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ Ngai arenda by 2027. 20 years is a number, 20 is a number of spiritual awakening. Yes, na reke ngwĩre how powerful it is, how powerful number 20 is. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo na maitho rĩ, maitho maitũ rĩ, perfect vision, atĩ mũndũ wonaga biũ yini ndarĩ na any problem ya maitho rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ 20. The perfect vision is 20. Yes. Yes. The perfect, kwanza the perfect. Perfect vision. Nĩkĩo wonaga ta rĩu rĩ, ũngĩthiĩ gũthimwo maitho rĩ, ndagĩtarĩ akwandĩkagĩra 13 out of 20, because 20 is the perfect number. Yes. Now I get you. You get me? Yes, I Yes. do. 20, it's a powerful number. Koguo rĩ, 20 years is very significant for Kenya. Spiritual awakening, okay. Spiritual awakening, andũ mokĩre kĩroho. Andũ matige Ngai nĩ arenda gũcenjia bũrũri ũyũ. Na nĩkĩo ũrona ngoma arehete bunjo. Yes, nĩkĩo ũrona ngoma arehete a lot of drama. Arenda gũtigĩrĩra nĩ amomorania maũndũ mothe. Yes, enda gũtigĩrĩra nĩ athũkania. No ndakũhota, because if you look at the book of Psalms chapter 106. Na tukĩroraga nĩ ũkũnjĩtĩkĩria kidogo. Yes, kidogo. Ah, mĩtambo nĩ ya kamebe kau ka mũingĩ, mũthikĩrĩria, na nĩ ndagĩka 27 nĩcio iturũkĩte 11. Twĩtĩkĩrie tũthiĩ break kidogo, arabu tũracokereria oro rĩu. And good morning, na Ngai witũ arogocwo. Amen. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ, Jumatatũ nginya Gatano. Good morning. Wa Kĩrũmba aka Baby Two. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba. Mwenyewe. Mũtaikinya. Mũtaikinya. Kingpin himself. Himself. Canjamũka. Akiwa the heaven, sauti kamjia mama kutoka Dumberi. Kuna Queen of Radio pale Kameme FM, mwambie nimempatia wings to fly. Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme FM. Gusu ni gususu. Jumamothi 9 August. Kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ tũrakũrehera Mataha Festival kũrĩa Juja Fairlands, kilomita 2 umĩte Juja Town. Nyĩmbo citũ, irio citũ, wago witũ, mathaga maitũ. Samino akũihũrĩre mataha ma njahi, Waithaka wa Jane akũihũrĩre mataha ma njogu, John Njagi, Joyce Wamama akũihũrĩre mataha ma minji, Kariuki wa Kiarutara, DJ Dibul. Mambo itakuwa mzuri. Kũingĩra nĩ 1500 na mũrĩ andũ atano nĩ ciringi 6000. Hũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *672*55#. Ũka tũrũmanĩre mataha maitũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoinge. Kameme. Kayo kamoinge. Yes. Ukamtoa Danieli kutoka tundu la simba. Na ahadi za Mungu huwa ni ndio na ni amina. Tayari akikuahidi atatenda. Anatimiza. Yes. Yale yote ambayo amesema. Yes. Anatenda. I love it. Yeah. Wow. Etagwo Ruben Kigame, featuring Sifa Voices na Sifa Gloria Voices, yes. Molero. Rwĩmbo rũratũkinyĩria thaa 11 na ndagĩka 32, na mama Mũgutu nĩ akũgeithia. Nĩ ndageithĩka mũno. Na he utanaria no nĩ oiga yes, number 20. Spiritual awakening. Amen. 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 I like rĩrĩa andũ maranyita atĩ nĩgetha mamenye understanding na magĩe na understanding, nĩgetha mamenye ũrĩa makũhoya. So number 20 is very profound. Yes. Sami Jikaze, ndĩrenda gũkũnengereria andũ maigana ũna, Dr. Hook na mũndũ gwĩtwo wa Power Banana, kuna wengi. Matthew. Na and by the way, andũ arĩa makoragwo marĩ, I know a lot of drivers a matatũ nĩ matũthikagĩrĩria. Eh, mũno, mũno, Na niĩ ndĩrenda mũno, mũno, mũno. whoever wants us tũingĩre matatũ tũmahunjĩrie, we are ready. Great. We are ready kũingĩra matatũ-inĩ, tũhunjie in the matatus, tũhunjĩrie, tũhunjie kiugo kĩa Ngai. Hallelujah. Yes, ũrĩa ũrenda, let them call us, nĩ tũkũmarehera. We will pay bus fare for athii othe. Yes, atwĩre mũthenya ũrĩa arenda, we will go tũingĩre matatũ and do the word. And do the word of God, Amen. nigetha andũ maingĩrwo nĩ rĩrĩ, because I've realized andũ othe andũ nĩ maingĩrĩtwo nĩ guoya, andũ nĩ maingĩrĩtwo nĩ kĩeha, andũ nĩ maingĩrĩtwo nginya nĩ ũkona na gũkorwo nginya tarĩ gũkua ngoro. No nginya gathoni tume rĩu, tũthiĩ in the streets, tũthiĩ mabathi-inĩ, tũkĩhunjĩria andũ na tũkĩmomagĩrĩria. Yes. That is what God is calling us to do now. Yes. That's a good thought. It's a very good thought. So whoever is ready, matwĩre, we will drive with them. Tuko tayari. Tuko tayari kuhubiri. Yes. Great. Tuko tayari. Ngwenda tuthome rĩrĩ ibuku rĩa Kohelethu, chapter 10, mũhari wa 16. Okay. Haya, haya, haya. Koherethu, Koherethu ni Ecclesiastes. Ecclesiastes. Muthikiriria we utaramenya. Yes, Koherethu nĩ Ecclesiastes. Okay, Koherethu cigana? Cokera rĩngĩ. 10, mũhari wa 16. All right. It's very interesting. Yugaga atĩrĩrĩ, bũrũri ũrĩa mũthamaki waguo arĩ mũndũ mwĩthĩ na atongoria aguo makoragwo na ndĩa rũcinĩ rĩ, kaĩ ũrĩ na thĩna ĩ. Maybe repeat. That one is challenging. Thoma, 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 thoma. No korwo nĩ thoma we, you have a bigger voice. Igwe mũthikĩrĩria atĩ bũrũri ũrĩa mũthamaki waguo arĩ mũndũ mwĩthĩ na atongoria aguo makoragwo na ndĩa rũcinĩ, kaĩ ũrĩ thĩna-inĩ. Yes. Kai baba. Verse 17. Gũkena-rĩ, nĩ bũrũri ũrĩa mũthamaki waguo akoragwo e mũndũ ũhetwo gĩtĩo na atongoria aguo makoragwo na ndĩa mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire, nĩguo meyongerere hinya na ti ũndũ wa ũrĩu. Yes, imagine. Ona reke tuthome na Gĩthweri, in fact. Gũcoma. Reke tuthome na Gĩthweri. That is Koherethu. It's Kiswahili ni Kiswahili inaitwa aje? Kiswahili. In Kiswahili ni inaitwa Ayubu za no, inaitwa aje? Oh, okay. Ezekieli, Danieli. Aki mimi sitadanganya, sijui. In Kiswahili, the nyonire is very interesting. In ina Gĩthweri ni, is it Ezekieli, Danieli? Hapana. All right, let's all right. Let's look for it in Kiswahili. Proverbs, Ezra, Nehemiah, Esther, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, wimbo wa ulio bora. Is it Ecclesiastes? Na Gĩthũngũ, of course. Reke tuthome na Gĩthũngũ. It is okay. Tathoma na in Gĩthũngũ rĩ, it's even more it's very profound. Na Gĩthũngũ ĩkauga atĩrĩrĩ, let me go there very, very quickly. Ecclesiastes, Ecclesiastes chapter 10. 16, eh? Yeah, chapter 10 verse 16. Ecclesiastes chapter 10 verse 16 ikauga atĩrĩrĩ atĩ, "Woe unto you, land, when your king is a child or a servant, and when your officials feast in the morning. Happy and fortunate are you, O land, when your king is a free man and of noble birth." What iramaanisha atĩrĩrĩ, Gathoni, bũrũri ũrĩa atongoria mararĩa mbere ya ciana, atĩ mwana atanokĩra rĩ, nĩ no ũrĩire kũrĩa. Wĩ mũciari na nĩ ũrĩire. Yes. Na mwana waku ndokĩrĩte. Mwana ndokĩrĩte, yes. It is dangerous. It's dangerous. It is bad. It is bad. Atĩ bũrũri ũcio wĩna kĩ, ũngĩcokera hau ĩrauga atĩ kaĩ bũrũri ũcio wĩna kĩ? Kaĩ ũrĩ thĩna-inĩ. Kaĩ wĩ thĩna-inĩ. Bũrũri ũcio kaĩ wĩna thĩna ĩ, ũrĩa atongoria mambire mekĩra mbeca ciao mĩhuko ĩ. Oh God. Mambire marĩa rũcinĩ mokĩrire mamba ma feast, matireciria ũhoro wa ciana cia bũrũri ũcio. Mambĩte makamathinĩkania na hau ũguo. Kwamba kwĩciria. That is being selfish. It's being selfish. Na nĩguo Ngai arauga atĩrĩrĩ, bũrũri ta ũcio rĩ, wĩna handũ ndũrĩ handũ hega. Agacoka akauga bũrũri ũrĩa mũthamaki waguo akoragwo e mũndũ ũhetwo gĩtĩo. Yes, ahetwo gĩtĩo nĩkĩ? Because ndararĩa rũcinĩ, because ndararĩa mbere ya ciana, because ndaranyanyasa andũ. Matira atongoria a bũrũri ũcio rĩ, nĩ mareciria maũndũ ma bũrũri ũcio, na nĩ mareciria ũhoro wa andũ a bũrũri ũcio, na ũrĩa bũrũri ũcio ũgũthiĩ na mbere, na ũrĩa ũgũthiĩ ũgũkũra. Akauga atĩrĩrĩ, atongoria aguo makoragwo na ndĩa mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire. Yes. Right on time. Yes. Nĩguo meyongerere hinya. Matirarĩa atĩ nĩgetha manine, mararĩa nĩgetha magĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere kũruta wĩra. Yes. Gũtwarithia bũrũri na mbere. Gũtwarithia bũrũri na mbere. Ndũrarĩa nĩgetha atĩ ũkorwo rĩu nĩ ũrenda kũiga ciothe. Ũrarĩa nĩgetha ũgĩe hinya. Gwĩtagwo kũhuria na hakwa. Ĩ, kũhuria na haku, yes. Yes, kwĩigĩra. Yes, ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, Gathoni, you don't know atĩ Ngai nĩendete ciana cia bũrũri ũcio. Yes, atĩ Ngai nĩ akũrũgamia, nĩ kũrĩ andũ Ngai akũrũgamia. Yes, because ona bũrũri rĩ, nĩ wa Ngai. The earth is the Lord's. It is true. Yes, nĩwe wamĩũmbire. Yes. And everything that is in it. And everything that is in it. Akauga atĩrĩrĩ, andũ acio mara nĩgetha meyongerere hinya, na ti ũndũ wa ũrĩu. Ũrĩu nĩ kũrĩo atĩ rĩu mũrenda, it is gluttony. Ũkoroku. Ũkoroku. Another word is ũkoroku. Yes, matirarĩa nĩ ũndũ wa gũkoroka, mararĩa nĩgetha magĩe na hinya wa kũhota kũruta wĩra. Yes. Nĩgetha makorwo magĩka maũndũ mena wĩigĩrĩrĩki. Ndio? Yes. But Yeah, but if you look at the situation, ukona atĩrĩrĩ, we need na we need to wake up. Kabisa. Yes, tuhũthĩre kiugo kĩa Ngai. Yes, tuhũthĩre kiugo kĩa Ngai in everything that we are doing. Yes, atĩ bũrũri ũcio wĩkĩ wĩ thĩna-inĩ. Ngai agacoka kuga atĩrĩrĩ, in the book of Jeremiah, ũngĩthiĩ ibuku rĩa Jeremiah, Jeremiah chapter 31, a lot of things are going to happen. Jeremiah 31 and verse? Jeremiah 31. And verse? Verse 21. No ũthome if you're already there. Okay, verse 21. Ciugo iruga atĩrĩrĩ, handa imenyithia cia njĩra ona cionereria. No, Jeremiah 31 21, eh? Ĩĩ, Jeremiah 31:21, atĩ handa imenyithia cia njĩra ona cionereria, cũrania wega barabara iria mwathiĩrĩire, cokai andũ a Isiraeli, cokai mũciĩ matũũra-inĩ manyu marĩa mwatigire. Yes, thiĩ na mbere. Mũgũtũra nginya rĩ mũhindahindaga, inyuĩ andũ aya mũtarĩ wĩtĩkio? Atĩrĩrĩ, nĩ nyũmbĩte kĩndũ kĩerũ kĩrĩ na ũtiganu, ũtiganu ta mũtumia akĩgitĩra mũndũrũme. Yes. Atĩ nĩ nyũmbĩte? Atĩ nĩ nyũmbĩte kĩndũ kĩerũ kĩrĩ na ũtiganu. Nĩ nyũmbĩte kĩndũ kĩerũ kĩna ũtiganu. Yes, kina utofauti. Kina utofauti. Ta Ũtiganu ta mũtumia akĩgitĩra. Akĩgitĩra, ti kwĩgitĩra. Akĩgitĩra mũndũrũme. Oh, akĩprotect. Akiprotect. Yes. Ngai akauga atĩrĩrĩ, ndanamũthaitha, this is the time. Jeremiah rĩ, rĩrĩa ciana cia Isiraeli cia kũhoya ngai cia mĩhianano, cigeka waganu, cia nginya ciaheaga sacrifice, cianeanaga sacrifice ya ciana ciao, ciana ciao ikoragwo, magĩthahia bũrũri. Ngai agĩtũma Jeremia, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, handa imenyithia cia njĩra ona cionereria, cionereria, yes. Cũraniai wega barabara iria mwathiĩrĩire. Atĩrĩrĩ, cokai mũte makinya na thutha, mwĩũrie atĩrĩrĩ, nĩ hatwatereire makinya Kenya? Yes. And we need to ask ourselves that. Mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩguo ta rĩu, Gathoni, nawe even in a home, na ũngĩona maũndũ matirathiĩ wega rĩ, rũgama, wambe ũcũthĩrĩrie kĩ njĩra. Nĩ handatereire. Nĩ handatereire makinya. Mũciĩ-inĩ wakwa. Mũciĩ-inĩ wakwa, nĩ hatwatereire makinya biacara-inĩ ĩno, nĩ handatereire makinya bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria ciũria ta icio. Ũkĩrera ciana rĩ, wona ciana itirathiĩ wega rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũta kamũcemanio, wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ handatereire makinya? And I Ngai- think even in a company when it is not performing well, Yes. mũrũgamĩrĩri nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ handereire ikinya. Yes, no nginya cũranie wega barabara ĩrĩa mwathiĩrĩire, nĩ njĩra ĩrĩkũ ũgereire. Yes, ĩno ĩtaragũtwara wega. Arabu akauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyũmbĩte kĩndũ kĩerũ kĩrĩ na ũtiganu. In fact, ngũthomaga na Gĩthweri. Nĩkĩo nduĩkire a bit confused rĩrĩa ngũthomaga na Gĩthweri. Finally umepata Swahili. Nimepata, nimepata Jeremia. Wacha nikuangalilie Jeremiah, Jeremiah 31 verse 21 in Kiswahili. It's very interesting. Gĩthweri ĩrauga atĩrĩrĩ, verse 21, ati jiweke alama za njia, jifanyie miti ya kukuongoza, yeah? Uelekeze moyo wako kwenye njia kuu, njia ile ile ulioiendea, rudi tena. Njĩra ĩrĩa ndagereire. Ĩĩ. Ndĩmĩcokerie. Cokia makinya na thutha, cokia maitho na thutha, wĩũrie atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ gwathi kaĩ gwathire atĩa? Agacoka kauga atĩrĩrĩ, verse 22, hata lini utatanga utatangatanga mpaka lini? Rĩu nĩ Ngai ũroria ciana cia Isiraeli. E binti mwenye kuasi, kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani. A new, a A new new thing in the world. Yes, jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda mwanaume. It's a new thing. Yes. A woman will protect a man. Yes. Need respect a man to protect the woman. Okay. Ũrĩa Ngai kĩrĩa ya Ngai rĩ, the order of God nĩ mũtumia, nĩ mũthuri a protect Mutumia. Yes. No bũrũri ũngĩthiĩ ũthiĩ to tarathiĩ wega rĩ, andũ mate makinya rĩ, ũitangi wa thakame rĩ, ciana ituĩke ciroragĩrwo on the street rĩ, mũthahie bũrũri rĩ, Mungu atatengeneza something new. Nĩguo arauga. That is what it means. That is what it No means. wonder ndĩrarigwo how come niĩ ndĩ ta mũtumia nĩ ndĩra protect mũthuri. Exactly. Expect to be protected by him. Because when fathers fail, a nation fails. Yes. By the When way, fathers fail, a nation the fails. nation fails. Yes. So Ngai akauga atĩrĩrĩ, ndigũkira nyone bũrũri ũkĩ fail because the fathers have failed. What I will do, gũthondeka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa thĩ, mũtumia Niwe ũkũgitĩra. Ũkũgitĩra mũthuri. Okay. No, I get you. You don't understand. You don't understand? Yes. Because Ngai ndangĩkira atĩ auge atĩrĩrĩ, nĩ ndamerire matigeke ũguo na nĩ meka. Ngai arĩ tha. No watha nyingĩ nĩ ma. Ngai arĩ tha nyingĩ. True. Koguo rĩ, tondũ andũ nĩ mahoete rĩ, what God is saying about Kenya is that there's a new thing. Yes. Kuna jambo mpya ambalo nimetengeneza. Yes, na mutaliona. Wanawake watalinda Inchi. nchi. My goodness. Wanaume. It is a season for mothers to wake up. Yes. Then to wake up and pray. To wake up and pray. Yes, ona kulinda rĩ, not necessarily ati tuoe Aca. mĩtĩ na ndũ. No, It no. is kuwalinda in prayer. Yes. Gwĩtana biũ na Gwĩtana igũrũ. Na igũrũ rĩu in prayer, nigetha tutigeke atĩ tutigakinya ũrĩa ngoma arenda about that 2027, because ena mũbango wa kũnyarira bũrũri, no ndakũnyarira tondũ twĩna maitho, nĩ tuonete. We have 2020 vision. Yes, vision yetu is 2020. Hatuna gũtirĩ, it's perfect. Nĩ tũĩ ũrĩa Ngai areka. Yes, already. Na tũkwa raini na ũrĩa Ngai arenda. Na rĩu every woman angĩiguo this word rĩ, o mũtumia wothe rĩ, because God has said it in Jeremiah 31 verse 22 that kuna jambo mpya, mwanamke atalinda mwanaume. Mwanaume. Tũkĩre tũrangĩre bũrũri rĩu as the women, as the watchmen, tondũ anytime Gathoni rĩ, kũngĩkagĩa na ngũĩ kana kũgĩe na maũndũ maingĩ in a country kana ona mũciĩ rĩ, Ngai acaragia andũ four types, four types of people. Acio nĩ arĩkũ? Acaragia watchmen. All right. Yeah? Na wĩra wa watchman ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Nĩ kũrangĩra arangagĩra okorwo nĩ ta kambuni. Arabu akoragwo gate-inĩ akĩrangĩra. Na watchman akoragwo hĩndĩ ciothe. In fact, ũgĩthoma ibuku rĩa Habakuk, Habakuk augaga atĩrĩrĩ, "I am standing on the watch tower." Nĩ kwĩrorera ndĩrerorera ngĩscan. Rĩu Ngai acaragia andũ arĩa marascan atmosphere, metagwo watchmen. Watchman nake rĩ, ona kwĩna danger rĩ, aka alert gatekeepers. Yes. Koguo acaragia about four types of people. Watchman. Watchmen, yes. Now one of the watchmen acarĩtie rĩ was somebody called Ezekiel. Ezekiel arĩ watchman. Daniel was a watchman. Jeremiah was Was a a watchman watchman. as well. Isaiah was a watchman. Yes. They were great watchmen. No, great watchmen, na nĩguo Ngai arenda this time, yes, atĩ mũkĩre as a watchman, tondũ nĩwona andũ aya Jeremiah eraga Isiraeli nĩ mũgũkuo, nĩ mũgũtwarwo Babylon, makamũignore. Mũico mũtheri gũkahapeni oro ũguo. Daniel nĩguo ameraga. Ezekiel atũraga arĩraga. In fact, Ngai erire Ezekiel ũkome na mwena ũmwe for 390 days ũtakwĩgarũra. Ũtegũcenjia. Ũtegũcenjia, nĩ ũndũ wa kĩ? Mehia ma ciana cia Isiraeli. Oh Arabu my. warĩkia mwena ũcio, ũkome na mwena ũyũ ũngĩ ndukwanga 40 cigana ũtegũcenjia, nĩ ũndũ wa mehia ma Juda. He was a watchman. And that is Ngai araisaga He watchman. was able to sleep. Yes, because Ngai arĩ gũkwĩra Thimanya wĩke ũndũ rĩ, you no nginya have to do wĩke. it. So for Ngai araisaga watchman, nake watchman maka alert the gatekeepers. Gatekeepers makoragwo marĩ gate-inĩ, nĩo marigagĩrĩria, makoga ndũkũingĩra. Nĩma. Ngoma ndakũingĩra gũkũ. Ngoma ndakũingĩra mũciĩ ũyũ, ngoma ndakũingĩra itũra rĩrĩ, ngoma ndakũingĩra bũrũri ũyũ, ngoma ndakũingĩra. You see, acio nĩo gatekeepers. Agacoka kũrĩ andũ angĩ araisaga burden bearers, atĩ mũrigo wa bũrũri nĩwo ũkuĩte, yes. Kwĩna arĩa marabatara gũkorwo magĩkua mũrigo. Yes, magakua mũrigo ũcio wa bũrũri. They are the burden bearers, atĩ mũndũ agĩthiĩ na bara ũguo areciria ũhoro wa Kenya, yes. Chosen by God. Chosen by God, selected by God, na Ngai nĩwe ũĩ ngoro citũ, koguo nĩoĩ no arathura as a watchman, as a gatekeepers, as a burden bearers. Andũ acio makuaga mũrigo wa bũrũri, because bũrũri no nginya ũkuo. Na the thing is, bũrũri ũkuagwo shoulders-inĩ cia the priests. Yes. So they are And the all of us are priests. Oh. Yes. Wendaga kwĩrwo ta arĩa maratungata Asha. makanitha-inĩ. No, ti acio. You are a priest and a king. All right. Yeah, so as a priest, carry the burden of this nation. So it means like sisi wote. All of us. All of us. Na nĩkĩo wonire atĩrĩrĩ, the ark of the covenant ndĩakuagwo rĩrĩa magĩrire kũmĩkua na mũraũ rĩ, mũndũ ũcio athire kũrĩ mũndũ wakuire, tondũ Ngai amerire atĩrĩrĩ, ndĩramwĩrire mũigĩrĩre ciande-inĩ. Na inyuĩ mũreĩra na njĩra cianyu. Na inyuĩ mũreciria atĩrĩrĩ, nĩ mũgũcaria kĩndũ easier, mũkururie. The presence of God ndĩngĩkururio, nĩ mũmĩkue shoulders-inĩ, yes. Koguo akauga atĩrĩrĩ, the country has to be carried on the shoulders of the priests, na ithuothe tũrĩ priests. What? Okay, Ithuothe hear you. twĩtanĩtio na Ngai. We are priests and kings. Nwanyita? Yes. Arafu another category of people Ngai acaragia rĩ, nĩ intercessors. Yes. Intercessor nĩ andũ a kũhoya piũ. Intercessors rĩ, nĩ andũ a kũhoya. Kwanja. Na nĩ harĩ tofauti ya intercessor na prayer warrior, yeah. What is the difference? What is the difference? Prayer warrior okaga na prayer points. Ĩĩ, andĩkĩte karatathi-inĩ. Yeah. And the, But as an intercessor, ũthiaga presence-inĩ ya Ngai without any prayer points. Ũguo. Ũkoria ndari. Ngai, what do you want me, how do you want me to pray? Yes. And so God answers me back. God answers you back, agakwĩra pray for the youth. Nĩkĩo wonire the Lord gave us a burden, atwĩrire pray for the youth of this country, because we were intercessors. We are not prayer warriors. In fact, ndũgakeneria mũndũ aragwĩta prayer warrior. It's not a good thing, because nĩ kũmaanisha we ũroka na kalisti gatho, Mwangi witũ Jona agana ũ agana kä. You see, maybe that is not what God wants you to maybe mũrigo ũcio tiguo Ngai arenda ũkue. Maybe mũrigo ũcio Ngai arenda anengere mũndũ ũngĩ. Yes. So I should be happy when You I'm should be an happy when you intercessor. come as an intercessor, because God says that intercessors marũgamaga in the gap ya ũrĩa ngoma arenda gwĩka na ũrĩa Ngai arenda gwĩka, makagirĩrĩria. And if you read the book of Psalms 106, reke tũthiĩ hau very quickly. Akina, time inasonga. Time inasonganga, eh. Ndagĩka 9, mũthikĩrĩrio, nĩ citigarĩte cihande. But it's still okay. It's okay, no Yeah. problem. Psalms 106, ta rĩu ũngĩthiĩ Psalms 106 nĩ ũkuona rĩrĩ, thaburi 106, verse 20, is it verse 29? Ĩkauga atĩrĩrĩ, ĩkauga harĩ mũndũ warũgamire, Ciĩko ciao nĩ acitũmire. Yes. Nĩ ciatũmire, okay. Ciĩko ciao ta thoma hau, ciĩko ciao. Ciĩko ciao nĩ ciatũmire Mwathani arakare, nake akĩmarehithĩria mũrimũ mũru. Yes. Disaster, nĩ tondũ nĩ moragaga ciana. In fact, no ngĩrora hau before yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ moragĩte ciana ciao. Ngai makĩriganĩrwo nĩ maũndũ ma Ngai. Harĩ handũ moragire ciana ciao, magĩ sacrifice ciana ciao, na nĩkĩo Ngai arakarire. Arabu rĩ, ciĩko ciao ciatũmire Mwathani arakare, nake akĩmarehithĩria mũrimũ mũru. No rĩrĩ, Finehas akĩrũgama na igũrũ, akĩherithia arĩa marĩ na mahĩtia, naguo mũthiro ũgĩthira. Ũgĩthira. He was Ũgĩkinya an mũico. intercessor. He interceded. Ũndũ ũcio mwega ekire rĩ, nĩ ũtũire. Ũririkanagwo Nĩ nĩ andũ. Andũ na ũgũtũra ũririkanagwo nginya tene na tene. Intercessors are remembered forever tondũ nĩ maavataga disaster, nĩ magiragia ũrĩa ngoma arenda gwĩka Kĩũndũ gũthũkia kĩũru bũrũri. gĩtikae Ĩĩ. kũhanĩka. Yes, tondũ nĩ mekire atĩa? Nĩ maiguire the mind of God. All right. Mathikĩrĩrie ũrĩa Ngai arauga, because every day you have to go and ask God, what do you think about what is your will concerning the nation of Kenya? All right. Agakwĩra hoya ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Agakwĩra take 47 days, pray for every county, pray for the church yũkĩre in those places nĩgetha mahote kũrũgama magirĩrĩrie disaster. Ta rĩu tũngĩhoera itũra rĩa Naikuru rĩ, kanitha ya Naikuru yũkĩre rĩ, maũndũ marĩa ngoma bangĩte Naikuru rĩ matingĩ happen Matikũhanĩka. tondũ Ngai ena andũ kũu. Tũngĩhoera Mombasa rĩ, kanitha yũkĩre Mombasa rĩ, arĩa ahonoku mokĩre Mombasa rĩ, intercessors mokĩre Mombasa rĩ, ona ngoma angĩbanga gũthũkia Mombasa gũtingĩhanĩka tondũ kwĩna andũ Because of the marũgamĩte. Intercessors. Because of the intercessors. You see, you can come to God na prayer points na tiguo arenda. Maybe it's not even urgent. Yes, what is urgent right now nĩ kũhoera bũrũri. It's not even about your school fees. Yes. It's about School fees the nĩ country. Nĩgũka tondũ warĩrĩ no ũkĩgĩe na school fees gũcoke kũgĩa na haro Ona na nĩ ũkĩrĩhĩire ona mwana gĩthomo school fees. gĩgũthomeka atĩa Gĩgũthomeka anyway. atĩa, you see? You see, the agenda right now nĩ kũhoera the peace of the nation. True. Tondũ kwagĩa na thayũ rĩ, gũka wĩra ti problem. Kambuni yaku kũgĩa na profit ti problem. Ciana gũthiĩ cukuru ti problem. No, no, A no, lot no, of things will be okay. It is true. Yes, no rĩrĩa kwĩna ngũĩ na haro na ũitangi wa thakame rĩ, bũrũri nĩ ũgũthaha, na bũrũri Mũno. wathaha rĩ, gũthiaga atĩa? Andũ makanjia gũkua nginya ngoro. It is Mĩrimũ true. ĩkaingĩra, hingo cikagwa. Hingo ciagwa rĩ, ngoma akona mweke agoka agathũkia even more. So as an intercessor, you go first of all ũtarĩ na agenda in the presence of God. Ũkamba ũka worship, then agakwĩra, now this is what I want you to do, this is what I want you to pray for. Akagwĩkĩra, agakwĩra. In fact, God can even tell you, hoera mũirĩtu ũrĩ Russia. Yes, Nĩ no akũnengere, ta rĩu no akwĩre, pray for Russia. Yes, ũrigwo Russia. Niguo hau. Ihi. Lord, why do, but that is what he wants, tondũ Russia rĩ, nĩ kũrĩ andũ marahoya na Ngai arenda kũmacokeria through you. Yes. So those four categories of people nĩo Ngai araraise in this, nĩo Ngai araisĩte in this country. I believe already nĩ araisĩte. He has raised watchmen, he has raised gatekeepers, he has raised burden bearers, and he has raised intercessors. Intercessors. And he has raised women makũgitĩra. Yes. Ũguo twathoma njere Kũgitĩra mũndũrũme. Yes. Hau hangegirie, okay. Yes, he has raised women To mokire protect. To protect. Yes, because there is something very interesting about women. Atumia nĩ maiguaga Ngai na ihenya mũno. Very kanitha marĩraga ama ni nini? Nĩ maiguaga Ngai na ihenya, very quickly, because women are more spiritual. Arafu rĩ, Than men, eh? Than men. Arafu every time Ngai arenda kũ birth something new in Oh, a it is country, through a acaragia woman. Yes, nĩkĩ acaririe Mary? Nigetha for Jesus to come. Atuciarire He looks Jesu for a Kristo. womb. Yes. Acaragia nyũngũ ya ũciari. So that is why he's raising women for this country, because for 2027, nigetha ngoma ndageke ũrĩa arenda gwĩka rĩ, he needs women now. Yes. Nĩgetha He wants mahoe. women to wake up now. Yes. So that they can pray. So that they can pray. Yes. Not men. The men But are women. the men have a role. Na Ngai, God really loves them. Specifically ni And he has a women. specific role. But for this role of intercession, for this role of watchmen, for this role of burden bearers, for this role of gatekeepers, it's Jeremiah 31 verse 22. Yes, I have done a new something new. Itarionekana. In fact, ukithoma na Gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, there's nothing like that that has ever been seen. Yes. That a woman will give direction to men. But tigũkĩra tũkĩra mũthuri waku tũrathi, no, it is direction in prayer. Ũkambĩrĩria kũmũkũma. Aca. Ambĩrĩria kuga twerwo tũkũme athuri Twĩrwo aitũ. Aca, no, it is in prayer. It is in prayer. Gathoni, let me tell you, when you wake up and pray, ũkokĩra ũkahoya, in fact, your husband will wake up and tell you, nĩ tũgere na gũkũ, ũkamenya this is the word of This God. is okay. The word has worked in him. Yes, ũtagũtinda ũkĩnegena. Yes. Ihinda rĩrĩ ti atumia kũingĩra politics, atĩ kutukana, atĩ rĩu you're there, you're the one unachambua, unacha no, no, no. This is not This the is time to time. remove ourselves, tucokie makinya na thutha, twĩyeherie, tũrũgame at the crossroad, tũrie Ngai nĩ hatwatereire makinya, atuonie, tũhoere bũrũri and we give the nation direction, yes, on our As knees. Women. As women. As women, yes. Na wĩna ndagĩka ndĩrakorwo wĩna ũhoro mwega mũno. And you have just two, is it 2 minutes? As women. And that is why we are calling women to ingĩra, waingĩra matatũ rĩ, preach, yes. Na Preach. ndigaconoke. Aca, ũragĩconokio nĩ kĩ? It's a word of God, na Ngai nĩ atũhete something called boldness. Nĩ ndakwĩrire in the book of Revelation atĩ iguoya itikaikĩra, itikakinya igũrũ. Itikona matu-inĩ. Itikona matu-inĩ. No, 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 So no, it's no. boldness right now. Ti ihinda rĩa atĩ rĩa guoya. Nĩ this is the time ya gũkĩra ũkauga me ũkera Ngai niĩ he boldness, give me boldness, nyingĩre matatũ na hote kũhunjia na hote kũmera ũhoro wa Ngai. Yes. Tondũ Because the time now has come. Ndaconokera Ngai nĩ wĩga onake nĩ akanjonokera. Imagine. No twatuĩka bold na nĩ atũhete boldness already. Already nĩ atũhete boldness. So let's go out because we have been told this is a season God is calling women to wake up, to arise and compass men. In fact, compass, compass nĩ kuga atĩa? Direction. Yes. Kuma On our knees. Kuwa show direction. Yeah, kuma show direction. Because the it's not a good season. Yeah, but it is a good season spiritually, tondũ Ngai, there's something that he wants to do nĩgetha that vision that the enemy, that disaster that the enemy wants to bring, ndĩgeke ũrĩa ndĩga take place. So we just want to pray Kindly. Na tũhoere andũ boldness na tũhoere bũrũri atĩ maũndũ marĩa Ngai abangĩte for that spiritual awakening, it take place in the name of Jesus. Tũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Baba, tunataka kusema ni asante, tũkwĩre nĩ wega Ngai nĩ ũrĩa ũmũthĩ mũthenya mũthenya kiugo gĩaku Ngai ũrĩa gĩoka kĩna hinya na ũrĩa gĩekĩra andũ aku hinya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ bũrũri witũ, Jehova, already nĩ ũraisĩte watchmen, ũka raise gatekeepers, ũka raise burden bearers na ũka raise intercessors, Mwathani, arĩa makũhota kũrũgama nĩgetha bũrũri witũ, Mwathani, disaster ĩrĩa ngoma arenda kũrehe rĩ, Mwathani, gĩthagathago kĩrĩa ngoma arenda kũrehe, Mwathani, ũitangi wa thakame, Jehova, ũrĩa ngoma arenda kũrehe rĩ, tũũgirĩrĩrie in the mighty name of Jesus. Father, nĩ ndahoera atumia othe kũrĩa marĩ, Mwathani, mokĩre, Mwathani, mena roho waku Ngai, nĩgetha mahoere bũrũri ũyũ, Mwathani, na nĩgetha thingo iria cimomokete, Ngai Jehova, tũhote gũciaka, tũhote gũciripea, nĩgetha, Mwathani, ngoma ndakahote kũnyanya kũthi na mbere na kũnyarira ciana citũ. Nĩ twahoera bũrũri ũyũ, Ngai, nĩ twahoera even president, Mwathani, twahoera atongoria aitũ ũgĩ, Ngai, na twahoera, Mwathani, atĩ even mĩciĩ itũ, Mwathani, ĩihũrwo nĩ thayũ. Twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia na twakwĩra nĩ wega na twagũthathaia. In Jesus' name we pray. Amen and amen and Na nä amen. Ndacokia ngatho, Minister Alice. Amen. Ugä ra må thikä rä ria å horo. Tuonane next Thursday majaliwa. Alafu tarehe 9, mnakumbuka, tunakutana kwa streets tukiombea nchi yetu, praying for the city. Amen. Wow, thank Amen. you, thank you. Amen. Na muthikiririo nawe ndĩragũcokeria ngatho mũno na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Stacy wa digital, asante, baraka kwako. Na ũgĩtindie na thayũ wa Kristo. Ndagũtiga moko-inĩ ma Dana Thome News. Thutha ũcio ti marahũka ka Coconut pamoja na Stacy na Uncle John wa Hienyu. Nĩ thinacara na ndagĩka 1. Good day, good morning, kwa heri. God bless you.